Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ũthuthuria wa ndini ĩna wĩtĩkio muogomu mwena wa Shakahola kwambĩrĩria. Anake erĩ moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũthikwo Kiambu na Murang'a. Na ndereba wa Kanyaga gwĩkũĩrwo gũcina mũrwaru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika. Geithĩka mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ kuma gũkũ Inoro TV. Reke njuge nĩ twatindia wega tũrĩ ithuothe arĩa tũharagĩrĩria mohoro, nawe ngwĩhoka nĩ watindia ũhoro we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri onawe wĩ nja ya Jamhuri. Geithĩka mũno na karibu sana mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Keliz wa Ngarĩ nĩwe ũcio kuona akĩaria na moko. Reke rĩu tũingĩre mohoro-inĩ marĩa matinda magĩethanwo namo. Andũ ana nĩ mahonoketio itũũra-inĩ rĩa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi makĩgwetanio gũkorwo maingĩrĩtio gĩthomo kĩogomu. Mũngũrũrio-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio nĩ maabitha a borithi mũgũnda-inĩ wa ĩka ithano thĩinĩ wa location ya Shakama ũrĩa kũrekũĩrwo mathomo macio makoretwo magĩtabanĩrio. Mahĩndĩ ma mũtwe ma andũ erĩ na mwĩrĩ nĩ cionekanĩte na kuonekana irathikirwo ica ikuhĩ na igakĩhithũkio. Njenga wa Wambui no aratwambĩrĩria mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩyo ya kuma Kilifi. Gĩthomo kĩa wĩtĩkio mũgomu kaunti ya Kilifi nĩkĩonekete kũriũka thutha wa maabitha a borithi kwambia kũhithũkia maũndũ mena magigi marĩa makoretwo makĩhanĩka matũra mamwe gũkũ. Siku ya Ijumaa masaa ya saa tisa tisa hapo ndo tukapata habari kwamba kulikuwa na jamaa wale ambao walikuwa wakiishi hapa, alitokelezea kule madukani na akaomba msaada, kwa sababu walisema kwamba hapa ndani kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo si mazuri, wanafunga hapo na hatimaye kufa kabisa. Kwa hivyo akawa anaomba msaada apige kwao ili kwamba aone anapata msaada. Alieleza kwamba alikuwa na watoto wake 6, lakini kufikia hiyo siku wote walikuwa washakufa. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩiniĩ, maabitha a borithi nĩ macerete itũũra rĩa Binzaro mwena wa Chakama, na thutha wa gũcera mũgũnda-inĩ wa ĩka ithano kũrĩa marekũagĩra mathomo maya gũkorwo magĩthiĩ na mbere, maratũngwo nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 50 ũrĩa kũrerĩkana arandĩkithĩtio gũkorwo orĩte kuma mweri wena mwena wa Siaya hamwe na mũtumia wake wa ũkũrũ wa mĩaka 40. Zaidi ya nyumba 25 hivi hadi 30. Haya, tulipokuwa tukitafuta tafuta huko kando ya hizo nyumba tukapata kuna mwili wa mtu ambaye alikuwa amekufa na akarushwa kwa kichaka hivi. Na walikuwa wakifa kulingana na venye alitueleza, walikuwa wanazikwa hapo ndani. Japo yeye alisema pale kwenye wanazikwa yeye hajui. Gatagatĩ kao nĩ mahonoketie mũtumia ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na ũngĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 19, othe makĩoneka gũkorwo mathiũrũrĩtwo na kũingĩrio wĩtĩkio-inĩ ũcio muogomu. Tumepata hao watu wanne wakiwa wako hai, tukateremka huko chini, tukaenda tukajaribu kuzunguka zunguka, tulipata mafufu ya watu wawili ambao ni watoto wadogo. Alafu tukapata kuna mzee mmoja alikuwa amefichwa kichakani, tulichukua panga tukakatakata ndo tukatoa yule mtu alikuwa amefariki. Na thutha wa maabitha acio kwenjera makĩria macokete kũhithũkia mahĩndĩ ma mũtwe ma andũ erĩ hamwe na mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ ũmwe ũrĩa ũroneka arakoretwo athikwo ica ikuhĩ. Mwĩkũĩrwo mũnene njama-inĩ ĩno nĩarĩkĩtie kũnyitwo hamwe na andũ angĩ atatũ arĩa marerĩkana mararĩ ateithĩrĩria mũgũnda-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Atongoria a kanitha wa PCEA parish ya Baraka Kajiado ya Rũgongo nĩ magiririo kũingĩra mũcemanio-inĩ wa kuoya mawoni ma waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, makiuga harĩa nyũmba ici irakwo Nĩ mũgũnda wa kanitha na rĩu marokĩrĩra thirikari makiuga ĩna njama ya kũmatunya mũgũnda wao. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũharĩrie ndeto ici kuma Kajiado. Mũkawa-inĩ ũmwe wodi-inĩ ya Olkeri, Kajiado ya rũgongo, nĩkuo mũcemanio ũyũ na ũrĩa ũkũrongoreirie ũngania wa mawoni ma waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Nakel Rongai ũkũharĩrĩirio. Na kũringana na atongoria aya a kanitha, makinya kuo nĩguo merirwo tietĩkĩrie gũkorwo mũcemanio-inĩ ũyũ. Twageria kũrio twĩtĩtwo nũ na tũreka atĩa gũkũ, twakiuga nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ gũkũ, na tworia twerwo rĩu mũcemanio ũkũingĩrwo no arĩa metĩtwo. Kĩmako kĩrĩa twĩna nakĩo nĩ atĩ thirikari no ĩtue atĩ nĩ gwaka nyũmba nyũmba thĩinĩ wa mũgũnda ũtarĩ wao. Matarĩirie harĩa waki ũyũ wa nyũmba ũrendekithio nĩ mũgũnda-inĩ wa kanitha, na ũguo nĩ mauma na kĩhoto gĩa gũkuruhanio mũcemanio-inĩ ũyũ. Rĩu ti wega ũkĩhũthagĩra gĩthũri kũndũ guothe, tondũ gĩkĩ nĩ kĩroneka nĩ hinya na gĩthũri kĩrahũthĩrwo, nyũmba icio ironeka ta igwakwo na hinya, no na ithuĩ ta andũ ene mũgũnda, tondũ interest itũ ta kanitha nĩ mũgũnda ũcio, koguo no gũgĩakagwo na gwĩkagwo maũndũ marĩa mangĩ, nĩ wega kanitha ĩmenyithio nĩguo ĩheane mwerekero wayo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa twĩtaga Nakel land. Ndĩngĩtuĩka public participation na arĩa legitimate owners of the land are not asked. Ona gũtirĩ mũndũ ũrĩ watũ consult kana agatwĩra gũtũria kana no tũkĩheane mũgũnda kana tũbatiĩ nĩ gwĩka atĩa. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kĩeha mũno kũrĩ ithuĩ, no nĩ tũreyũmĩrĩria tũkaiga atĩ nĩ tũkũrũgama on the ground, tondũ we have the title deed, na nĩ tũĩ atĩ nĩ tũkũthiĩ any level that we can go, because we cannot allow this kind of impunity ĩtũkore ta kanitha. Morotete thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ njama ya kũmatunya gĩcunjĩ kĩao kĩa mũgũnda, ndeto ĩrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra. Koguo nĩ tũramaka nĩ kũigua atĩ no gwĩtanwo secretary andũ moke meke atĩ nĩ public participation meka, arabu wĩra ũcio wa gwaka public houses ũthiĩ na mbere kana affordable houses ũthiĩ na mbere. Twĩna kĩmako mũno ta kanitha, na nĩ tũrarigwo angĩkorwo thirikari nĩ kuoya mũgũnda wa kanitha rĩ, what about andũ arĩa angĩ matangĩhota kwĩyarĩrĩria? No rĩu gũtua itua atĩ mũgũnda nĩ wa thirikari, nguona arĩ mahĩtia manene mũno administrator aitũ mareka, na nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩ na mahe thirikari kanitha gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Maabitha a borithi mwena wa Thika nĩ marethana na ndereba ũmwe wa ngari cia tũnyaga na ũrĩa ũrutaga wĩra thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũcina mũrwaru ũmwe na maguta ma spirit hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru ũyũ ageragia kũũra nĩgetha gwĩthema kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika Level 5. Moses Ngige ena ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru. Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika Level 5 ũrĩa kũrerĩkana aracinirwo na maguta ma spirit nĩ ndereba ũmwe wa ngari cia tũnyaga Kiambu. Gũkĩrĩkana aramũcinire thutha wake kũgeria kũũra kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ndakarĩhe marĩhi ma thibitarĩ. Ũyũ arĩ Lawrence Mũcangi, komanda wa borithi Thika. Aliweza kuchomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi inaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga mwendwa wao rĩu arahonia nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Tondũ nĩ ahĩte mũhĩrĩ mũru kuma haha njohero kwambata ũguo gũkũ guothe nĩ kĩhu ngingo no ũthiũ atahĩte. Iĩ nĩ kĩci ĩngĩ ya gũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũhĩu na mũhĩre wake nĩ mũru mũno, so gĩko kĩu ti kĩega, na no nyende kwĩhoya thirikari nĩ tondũ kwĩna maũndũ marathiĩ magekĩka thĩinĩ wa bũrũri makarigithia o matukũ mataigana matathiĩte mũno. Nĩ kũrarĩ na kĩci ya mũndũ mũrwaru agatuĩka nĩ oragĩra ũrĩa ũngĩ kũrĩa Kenyatta National Hospital, na ũcio atanoragwo ningĩ kwarĩ na kĩci ĩngĩ ningĩ kũndũ kũu. Nĩ kũrabatara thirikari ĩyo ĩrore. Maugĩte gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ciũria nditũ cikĩyumĩria cia ũrĩa ndereba angĩhĩtana na mũrwaru na kũrĩa ararutire maguta maya ma spirit. Manjĩrire Thiĩ ũhoro ũcio nĩ police case. Ngĩkiuga okorwo nĩ police case, mwana ũcio agĩrĩirwo kũnyitwo, na tondũ kũu kwĩna security nyingĩ mũno, kwĩna mawatchman me kũu maiyũrĩte kũu, koguo mwana ũcio ndangĩremire kũnyitĩka, nĩ angĩanyitirwo. Kerĩ, no nyende kwĩhoya gavana witũ Kĩmani wa Matangi, ũndũ ũyũ ndũgathiĩ ũguo ũtuĩke ũgũthiĩ ũguo, nĩ tondũ mwanake ũcio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na kĩhoto gĩake, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akomio thĩinĩ wa facility ta ĩyo, nĩ kũndũ kũu kwĩna CCTVs, ũguo ona aruti a wĩra ũcio marutĩte ũguo wa gũcina mwanake ta ũcio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyeka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Igongona rĩa kũhurũkio kwa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 Bernard Mbũrũ, ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, rĩkũiyũirwo nĩ maithori. Aciari makĩũria thirikari ĩtige kũraga mbeũ njĩthĩ na makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no ĩndĩ mamoyagĩre makinya ma kĩwatho ta ũrĩa kwagĩrĩire. Werũ wa Mwangi nĩegũkinyĩtie mathiko-inĩ maya na aharĩria riboti ĩno. Ngona rĩrĩa rĩkũiyũirwo nĩ maithori iria mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 Bernard Mbũrũ kuma itũra rĩa Mũcakaĩ Gatũndũ ya rũgongo, ũrĩa warathĩirwo Kangema hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba. Aciari makĩũria thirikari kwaga kũraga mbeũ njĩthĩ makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano, no ĩndĩ makoya makinya ma kĩwatho na kũmakinyia magoti-inĩ. Andũ nĩ manyitwo matwarwo igoti-inĩ tondũ magoti mekuo, ona arĩa aingĩ maneka maũndũ manene gũkĩra demonstrations nĩ kũnyitwo manyitagwo magatwarwo igoti-inĩ. Maugĩte nĩ ndeto ya kĩeha mbeũ njĩthĩ kũhũrwo rithathi na kũragwo magĩtetia ihoto ciao ta wathani mũũru na wagi wa mawĩra. Generation ya rũciũ nĩ ithuĩ tũraninwo, na bado no mararuta watho tũninwo atĩ tũunangwo magũrũ. Ithuĩ ti kũrutwo tũtarutĩtwo, nĩ tũrutĩtwo, tũraumĩra bara kuga kĩrĩa twagĩte. Twĩna ruo ruo, he u twĩna ruo ruo, tondũ niĩ ona nĩ ndĩrarigwo nĩ atĩa karĩ kĩ twekire katwahĩtĩirie kũ. Oho nĩ mokĩrĩire ateti arĩa makoretwo magĩcukĩra aciari kũgonderera harĩ ũreri wa ciana, makiuga o nĩ marutĩte wĩra wao wa ũreri, no ĩndĩ thirikari ĩgatũma ciana cite mwĩhoko. Twĩna ruo rũingĩ mũno na tũkarigwo kana onao nĩ maciarĩte kana maticiarĩte, tondũ gũtirĩ ruo rũiguanagĩrwo na mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩwe ũiguaga ruo. Ũcio ũraria no ngakorirwo ndarĩ ahutio nĩ gĩkuũ, kaigua gĩkuũ harĩa kĩhutagia. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kũrũgamia mĩrũrũngano, kuona aingĩ maya gũte mĩoyo yao kana gũtigwo na nguraro njũru, na ithenya-inĩ rĩu meharĩrie na ibandĩ nĩguo gũgathura atongoria ega gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Tũgũikara ũũ nginya rĩ thirikari-inĩ ĩno? Mũtitũrorere maũndũ maya, na tondũ twĩna ibandĩ na nĩ ithuĩ twathuranire rĩ, no ithuĩ aya tũroria atĩrĩrĩ, tũgũthika ciana citũ nginya rĩ? Bamĩrĩ ya Mbũrũ ĩkĩmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ na rũciũ rũnene mbere yake. Ndĩ mũrakaru mũno nĩ thirikari ya Ruto gũkũraga mwana wakwa, no ndĩrahoya Ngai aige muoyo waku handũ hega. Nĩ njũragano iria cithiĩte na mbere na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na maithori maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ thirikari yorotete aciari ĩkiuga atĩ nĩo maregerete harĩ ũreri wao. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũcakaĩ Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Arutwo 289 a ũtungati wa arwaru rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga ndĩrĩ na mĩeke yao mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ĩrĩ na ũhoti wa kũhe o arutwo 200 mĩeke ĩno. Maũndũ maya mokĩte thutha wa amwe a arutwo kũhũra kambĩ nja wa wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 magĩetha macokio. Waithera Nduati wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici. Makĩria ma arutwo 200 a ũtungati wa arwaru megweterera nginya mwaka tũrorete na mwĩhoko wa atĩ nĩ makaheo mĩeke ya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte gwĩbundithia wĩra wao nĩguo maheo marũa ma kũruta wĩra, thutha wa amwe ao gũikara makĩria ma mĩaka 2 metereire mĩeke ĩno. Ona thutha wa njikaikanio cia makĩria ma ciumia 3 nja ya wabici cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, arutwo aya marekwĩra harĩ maũndũ maratabanio matarĩ na ũtheri hoka nĩ ũheani wa mĩeke ĩno. Ndarĩkirie last year mweri wa 2, ngoretwo ndĩ nja kuma hĩndĩ ĩyo, na ideally mũndũ arĩkia kothi ya nursing no ũkoragwo na mwaka ũmwe wa internship. Ĩyo nĩ mathomo ma practical marĩa ũkoragwo ũkĩruta ũkĩrorwo nĩ arĩa me qualified. Na ũtarĩ ũtathiĩte mwaka ũcio ũmwe wa internship, ndũngĩheo license yaku ya kũhota kũruta wĩra. And there was no criteria for selection for internship because you find people who completed as early as 2023 who are still outside, no internship, no license. So technically, this is someone who's had 2+ years and they're looking at their third year outside without a license, without internship. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ndarĩ na wĩki kuona no arutwo 2,000 maheagwo mĩeke ĩno o mwaka. The public service regulations allow me to post 2,000 nurses. So the rest will wait next year. They have reported. I have a budget for them. You know, I can't post from January to December. Posting of interns is regulated by the Public Service Commission. Maya mokĩte thutha wa arutwo 42 gũtunyũkithio mĩeke ĩno gũkĩrĩkana nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Aya nĩ amwe gatagatĩ ka arutwo makĩria ma 200 arĩa magĩte mĩeke ya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ gwĩbundithia kĩrĩa makoretwo magĩthomera. Ministry ũgima wa mwĩrĩ kiuga ĩna ũhoti wa kũhe mĩeke arutwo 2,000. Rĩu aya matigĩtwo na mwĩhoko wa gweterera nginya mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia Ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithera Duati wa Mwangi. Thengio Waithera Duati wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩokĩrĩire President William Ruto nĩ kĩrĩa augĩte arahũthĩra ũru rũhonge rwa magoti o ũndũ ũmwe na ũgitĩri kũnyarira atongoria a mũng'ethanĩro na andũ ethĩ arĩa marokĩrĩra thirikari yake. Wamalwa oigĩte thitango ya ũtoi ti ũndũ wa gũthitanga mũrũrũngani naguo kuona mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩa Akenya. Ũhoro ũyũ tũraheo makĩria nĩ Gĩtonga wa Wambui. Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩorotete thirikari nĩ kũhũthĩra thitango cia ũtoi arĩ ta itharaita rĩa gũkiria na kwenderia guoya mũng'ethanĩro. Prevention of Terrorism Act has been used to charge almost 100 young Kenyans, protesters and their so-called sponsors with terrorism offenses that under Section 4 of the Act carry up to 30 years in prison if convicted. And the using of the anti-terrorism laws, the use of the Cybercrime Act to terrorize our Gen Zs and to stifle dissent in this country. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga atheretie na gũtetera gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩthitange ya Kenya na ũtoi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Igonga akiuga atĩ ũthuthuria wa ihinda wonanĩtie tharĩkĩra wabici-inĩ cia thirikari, magoti, ceceni-inĩ cia borithi na maabitha a thirikari itiarĩ mĩrũrũngano ĩndĩ ciarĩ ciĩko na mũcoro mũbange. Akĩaria igoti-inĩ rĩa Kikuyu rĩrĩa rĩacinirwo, mũcirithania mũnene Martha Koome augire kĩu gĩtiarĩ gĩko gĩatabanirio nĩ imaramari kana arũrũngani, ĩndĩ kĩarĩ gĩko gĩatabanirio nĩ itoi. Igũrũ wa ũguo erĩire mũingĩ atĩ macira mothe ma ũtoi marĩa mahandĩtwo na magakinyio igoti-inĩ kumana na ũira ũrĩa ũnganĩtio, mũndũ wothe ũkinyĩtie igoti-inĩ egũcirithio mĩthingi-inĩ ya watho gũtarĩ kũhinyĩrĩrio. Wamalwa arĩtie hĩndĩ ya kũhũra cabi kambĩini cia gwetha mũmbunge wa Maraba, gĩtĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge Malulu Injendi. So far we have 5 presidential candidates na hatuja amua ni nani, na naamini I'll be the best presidential candidate ever. Lakini nafasi hiyo nisipotunukiwa hiyo heshima na mwingine, sisi tutamsupport vikamilifu. Kwa hivyo stop this premature speculation. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengio Gĩtonga wa Wambui, riboti ĩyo yaku nĩ kwamba ĩtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Hangari. Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ Susan Njoki ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ wa gũthaitĩra arĩa marĩ na thĩna wa meciria wa Chiromo wonanĩtie akuire na njĩra ya gũitwo, Ũndũ ũrĩa ũrehete ciũria nditũ. Famĩlĩ ya Susan Njoki ĩiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ morĩtie kĩhoto kĩa mwendwa wao gĩthingatwo nĩguo arĩa othe manyitire itemi gĩko-inĩ gĩkĩ kĩa ũnyamũ maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango cia njũragano. Karega wa Buthia nĩwe wĩna ndeto ici cia kĩeha. Thutha wa ndagĩtarĩ Susan Njoki gũkua na njĩra ĩrĩ kĩriga thibitarĩ-inĩ wa Chiromo tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ, bamĩrĩ ya Njoki ũrĩa nĩwe mwene Toto Touch mekinyĩtie mocarĩ-inĩ ya Montezuma Monalisa mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ. Arĩa angĩ megwĩkinyĩtie arĩ hamwe na maabitha a DCI arĩa marathuthuria gĩkuũ gĩake, mandagĩtarĩ a gũthuthuria mĩĩrĩ arĩa mekũrũgamĩrĩire bamĩrĩ ya Njoki, thirikari na thibitarĩ wa Chiromo. Na thutha wa mathaa 5 bamĩrĩ yamũkĩra maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ. Susan was died because of what you call manual strangulation. Manual strangulation basically means that if I put it in a normal language, ni kunyongwa. Kũringana na ũthuthuria wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ maugĩte Njoki akuire mathaa 4 thutha wa kwamũkĩra irio cia mũico thibitarĩ-inĩ wa Chiromo ũrĩa ũheanaga ũtungata kũrĩ andũ arĩa marĩ na thĩna wa meciria. As family, we may also decide to do toxicology and other investigations that may help us really know what happened. But what there is that we are almost satisfied because the intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will, was there. The instruction was given by the husband. Riboti ya Njoki gũkinyio thibitarĩ-inĩ kĩa hinya mũgarũ na wendi wake yakĩrĩirie wiki hĩtũku thutha wake kwandĩka rũrenda-inĩ rwa Facebook atĩ ndagĩtarĩ ana nĩmekinyirie mũciĩ-inĩ gwake na kũmũtheca ndawa mbere ya kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Chiromo. Mũthuri wake Alois Ngure na ndagĩtarĩ wake ũkũrĩkanĩte ta Onyancha nĩmaikirio ngono na kũhũngwo mahũri kumana na gĩkuũ kĩa Njoki. Angĩ mahũngĩtwo mahũri nĩ maabitha a DCI nĩ arigitani arĩa matungataga Njoki thibitarĩ-inĩ wa Chiromo atanakua na njĩra ĩrĩ kĩriga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Aikari a matũra ma Turuturu gĩcigo mbunge gĩa Kĩgumo kaunti ya Murang'a nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri kumana na kuongerereka kwa ũici wa mahiũ mwena ũcio. Joseph Wachira aratarĩria atĩ aikari aya nĩ maroria honge cia borithi ciĩrute magũrũ ngũnia. Tondũ mweri ũyũ nĩguo ũratuĩka wa 6 kuma ndagũrũka. Gladys Wangui nĩ ũmwe wa arĩa matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa ng'ombe yake ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wake wa oro mũthenya kũiywo. Ndeteithagia nayo ngateithia twana tũrĩa ndĩnatuo na harĩa aragĩkuĩirwo ũmũthĩ nĩguo hotire gũthiĩ kuona tondũ ira ndingĩahota. Nĩ tũracokire kũmenya ng'ombe ĩyo ĩrakuirwo na ngari tondũ tũrakorire handũ yani ĩratikĩte ũguo ngari na mai ma ng'ombe, na nĩ tũrakĩgĩire na andũ mekuga nĩ maiguire ngari mathaa macio. Itĩna-inĩ nĩ kuma kwa Wangui tũgakorana na Mary Karĩmi nake agĩtũtarĩria ũrĩa ng'ombe yake ĩrahonokire ciarera gũkuo nĩ ekinaĩ. Niĩ cige nĩ kuma yauma ngĩrora ng'ombe ĩno nĩ ng'ombe ĩna mũhĩndo mwerũ nĩo ndaugire mbu nauga mbu mwanake ũmwe nĩwaumire mũkĩra ũyũ neighbor ũkanjũria karĩ kĩ wa Mwangi na mwene nĩ ng'ombe yakwa ĩkũthiaga ĩ na ĩ nja ũka tũmĩcokie. Nyina wa Maina wa Ndũng'ũ wa Wiri ciairwo ũtukũ ũmwe na mũthuri wĩtagwo Kamau wa Ngũgĩ o haha mũgĩthiĩ kumĩra bara, na ng'ombe icio iracokire kũnyitwo kwa mũndũ mũciĩ na haha gĩthima gĩa kĩanda. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Turuturu ũcakaĩte wongerereku wa ũhagũku wa ũgitĩri makĩenda maabitha borithi mwena ũyũ kuongerera mĩriũngũ ya ũtukũ na arĩa maikarĩte mũno gũkũ mathamio. Na manacokia thaa 5 na akora ona manyuĩte ona gũtirĩ mũndũ ũkĩnjigua ndageria gũtarĩria gũtirĩ mũndũ ũranjigua no akwaria mararia oya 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 manyuĩte othe. Nĩ tũrabatara kũgĩa na thirikari ĩracaya nĩ ithuĩ to mahinda macio gwathio na hakaharĩro tondũ he thirikari ho ĩratuĩkire ndĩrĩ ikinya ĩngĩoya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Turuturu Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Komishoni ya kũramata gĩthomo kĩa igũrũ nĩ yũrĩtie macukuru ma yunivasĩtĩ mathondeke mũbango wa ũrĩa marĩthondekaga mbeca ciao kĩũmbe merũgamĩrĩre thengia ya gweterera kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari. Oho arũgamĩrĩri a mayunivasĩtĩ makĩũrio mandĩkage aruti wĩra arĩa mohĩgĩrĩire wĩra hatarĩ gũtinda makĩrora kabira kana kũrĩa cukuru ũrĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena riboti ĩno makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo mĩaka 5 yũkĩte cukuru-inĩ wa University wa St Paul's Limuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa komisheni ya kũramata gĩthomo kĩa university Professor Mike Kuria nĩorĩtie macukuru ma university kũgathĩka mũbango wa ũrĩa marĩthũkũmaga mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gweterera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo cukuru ici nĩ thirikari. Mũbango ũcio ũrenda kũria atĩrĩrĩ, nũ ũngĩhota kũrĩha kagĩna kaigana ũna, koguo gaku gakorwo nĩ 20% ũkarĩha 20%, gaku gakorwo nĩ 50% ũkarĩha 50%, na niĩ ingĩhota kũrĩha 50% ngarĩha 50%, ũrĩa ũtangĩhota kũrĩha tũkamũrĩhĩra agathiĩ thukuru. Oho Kuria nĩorĩtie arũgamĩrĩri a cukuru cia university iria irĩ matũũra-inĩ kwandĩkaga wĩra aruti wĩra arĩa akinyanĩru. Koguo ũrĩa tũreka as a commission nĩ gũthindĩka university tukauga atĩrĩrĩ, ĩkarai mũndũ ũrĩa ũkwandĩkwo atuĩke vice chancellor atue vice chancellor tondũ nĩ qualified gũtuĩka vice chancellor, ũrĩa ũkwandĩkwo gũthomithia kũu andĩkwo gũthomithia kũu tondũ nĩ qualified. Harĩ marĩhi ma bithi kuma kũrĩ arutwo, komishoni ĩno yũrĩtie kũgĩe na mũbango mũrũmu ũkũhotithia arutwo gũthoma na makahũrwo njeki kĩmarĩhi kũringana na hinya wa mũrutwo wa kũhota kũrĩha. Ithuĩ tũra encourage universities nĩ atĩrĩrĩ, mwĩkĩre system in place cia gũtũma governance ĩkorwo ĩrĩ njega, nĩgetha onakorwo nĩ mũrandĩka andũ mũkandĩka andũ qualified, mũtikandĩke andũ tondũ hau village ya kwanyu. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũtũhĩngĩcaga mũno Kenya. Kũrugũrio kwa mũbango ũyũ wa mathomo cukuru-inĩ ũyũ gũkĩte rĩrĩ macukuru ma gũthomithia gĩthomo kĩa igũrũ mareharĩrĩria kũiyũkia arutwo arĩa makaingĩra gũtwarithia na mbere mũtaratara wa mathomo ma CBC. Koguo curriculum nĩcio tũrathondeka tũka make sure mũndũ wothe ũrenda gũthoma university program ĩrĩa arenda nĩ tũmĩbacĩrĩire na tũkamĩthondeka mũndũ ũcio ahote gũthomera gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũthabara wa M-Pesa Sokoni nĩ ũthiĩte na mbere gũcanjamũra aikari a kĩrĩma kũrĩa kambuni ya Safaricom ĩnyitanĩire na ahũthĩri a raini ciayo gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ya Royal Media Services Limited ĩkĩnyitanĩra na Safaricom nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Mary Wanjikũ wa Wanja aratarĩria. Mũthabara wambĩrĩrie kĩroko gĩa tene mwena wa Nyĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ wanango rwa kũraĩ na mbevo ekari nĩmeyumĩririe na njĩra nene nĩguo kwĩrorera marĩa marekĩka. Ovo ekari nĩmagĩre na kanya ga kwaranĩria na amemerekia a rĩndiũ ya Inooro na ya Citizen na nginya kwĩvotanĩra iveo. Nĩ gũkorwo Safaricom nĩ ũkĩte na ĩgatũcanũra, nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna iheo cia mĩthemba yothe na tũgakorwo tũgĩcokia ngatho na tũkauga Inooro ĩkinyĩre o hau. Safaricom ĩrakũngũĩra mĩaka 18 ya ũrĩa M-Pesa ĩkoretwo ĩkĩguni kĩnene kwĩ ya Kenya na njĩra ngũrani ngũrani iria iraita kũthomithia arĩmi na aruti a biacara ũrĩa mangĩtũmĩra ũtaaramu wa kĩrĩu gũkĩrĩria biacara ciao. Twĩ gũkũ nĩ gũcokeria customer itũ ngatho nĩ mĩaka ĩyo makoretwo mena ithuĩ last 18 years kuma rĩrĩa M-Pesa yanjirie tũkoretwo na celebration Na rĩrĩa gũthiĩ nginya October when we'll be turning 25 years as Safaricom. Rĩu nĩ kũmera asante sana for being with us and also getting feedback kumenya nĩkĩ tũngĩ improve. We like listening to our customers and we improve. Muthenya wa rucio muthavara ukerekera kaunti ya Laikipia. Ngiribotera Inooro TV mbitagwa Mary Wanjiku wa Wanja. Good, nĩ twacokereria. Faith Cherotich nĩ agatĩte tigiti wa mbĩtĩka cia World Championships ihenya-inĩ rĩa mita 3,000 mbĩtĩka iria ikahanĩkĩra mwena wa Tokyo, Japan mweri wa 9. Cherotich ahotete aruna ake hingo ya ũcagũrani wa timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩhanĩkĩire kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. Mahenya-inĩ mangĩ, Reynold Kipkorir agatĩte tigiti wa ihenya rĩa mita 1,500. Kipkorir ũrĩa nĩ njorua wa mwaka wa 2022 ateng'eri matakĩrĩtie mĩaka 20 arauga akahũthĩra macindano macio gwĩthima hinya. Angĩ arĩa macagũrĩtwo nĩ hamwe na Janeth Chemngetich thutha wa kũhota ihenya rĩa mita 10,000. Maybe ilikuwa jet lakini nimekuja kunyang'anya nika nasi naona iko sawa sahi. So happy. Sikuwa na, nilikuwa na aim yangu ilikuwa ni make to World Championship and vile nilikuwa nafanya mazoezi nilikuwa sure I will make it. So sasa ni kwenda kung'ang'ana kwa mazoezi nione vile still niko weak, then Tokyo ndakimbia vizuri. My aim is thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 19 nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3 na hĩndĩ ĩyo nĩ tũratanya gũkorwo na mũgeni, tũratanya gũkorwo na senator wa kaunti ya Nyandarua Mheshimiwa John Methu ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa 3 nginya thaa 4 hĩndĩ ya mohoro ma Inooro thaa 3. Ũguo mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, nake ũcio mũrona akĩaria na moko etagwo Liz Wangari, na twĩ hamwe tugaga titagũkũ kumaga.